riu kiambia kuyuria riu ni atia ndiraingirire thiini waguo no riu already we thĩinĩ nake no aragũtindĩka ona ndaranjũria kana nĩ ngũnyua ria njũririe muthenya wa mbere tondu ni twakiambĩrĩirie kunyua ona tiga riu we riu ndiraigua thĩna no ndirathinyuĩte ũguo kanini ngĩthi ngĩambĩrĩirie ũguo na within a very short time ngĩkora riu ũndũ ũcio nĩ nemirwo nĩ gũtiga hĩndĩ ona ndirabatara riu gũkorwo twĩna mũndũ nĩ njikaikanire riu nĩ nyambirie kũmenya kũrĩa ĩgũragwo wanyua ĩrĩkũ wagũraga ĩrĩkũ riu ona Ngai riu tũtiakĩgũraga o ĩrĩa ĩna raithi riu hĩndĩ ĩyo kwarĩ na tũcohi tũtũ twaumaga rĩngĩ wines and spirit rĩngĩ nĩ ũkũgũra ta King Horse ũguo tũcohi ũguo we twaraitha raithi rĩngĩ ũguo ka 150 na nĩ tukanĩtio tukanĩtio kanyamũ ũranyua ka 150 ũkaigua nĩ kanyamũ ga gũgũtindĩka mũno watukanio ũguo rĩngĩ na maĩ ngĩthiĩ ũguo ngĩũka ngĩambia kũnyua nginya kegi ngĩambia kũnyua Vienna mĩthemba yothe ya njohi ngũgĩ mĩthemba yothe ya njohi rĩ tukiaria ũhoro wa njohi rĩ rĩu niĩ rĩ ona nĩguo ndĩgakwĩra andũ angĩ atĩrĩrĩ rĩu ona mbe ũtige gwa kegi nĩ wathi mũno niĩ ndĩrutĩte roko nginya na karĩa ga 30 karokagwo handũ ingĩkuonia harokagwo 11 mũtakuonana no gĩoko gĩikagio ũguo kana wakorwo ndũrĩ mbeca tondũ anathi ona andũ kũrĩa nĩega ngaiguĩrwo tha nĩ mũndũ akangaĩra gũtirĩ mũthemba wa njohi ihinda rĩrĩa ndakorirwo ndĩ mbara-inĩ ĩyo ta rĩa mĩaka 5 utaumire wingĩrĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa na Ngai nĩ mwega atĩ nĩ anjiguĩrĩire tha tondũ imwe cia icio ndanakorwo ngĩnyua ngũgĩ cianoraga andũ njũria atĩrĩrĩ wahotaga atĩa gũtungatana nĩ ũranyua ũtanamba kumĩra ũndũ ũmwe rĩ very challenging ngũgĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ingĩakorire nĩ ngũnyua rĩngĩ hwaĩ-inĩ ihinda rĩu itahikanĩtie na ona ihinda rĩrĩa ndahikanĩtie ona ũkĩhikania nĩ ũranyua ngĩhikania rĩu ndirakĩnyua na ndĩna mathĩna na mũtumia nĩ ũrera mũtumia nĩ ũranyua ndingĩmwĩra ĩndo ndiamwĩrire na ndekere tondũ ndiakĩmwĩrire ndakugeithia mũrori wakwa wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba korwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven ngwĩra nĩ kũndũ ũngĩũka gũkũ ũhurũke na famĩlĩ yaku na ũhurũke na arata aku nĩ kũndũ gũthaka ũngĩũka kwena wa Mũrang'a town nĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ kilomita nini tu kuma barabara ya main highway kuma thoko ya Mũkũyũ wingĩrĩro hanini tu kũndũ gũkora Stanley's Haven kũndũ kũhoreru kũndũ ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na kũndũ kũgĩkenia ngoro yaku na kũndũ ũngĩigua ngoro yaku nĩ yatuĩka ya gũkorwo kĩiganĩra nĩ ũrĩcera mũthenya ũmwe wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ kwĩna andũ angĩ moka na maũndũ mao gũkũ na tũkamateithĩrĩria nĩgetha makorwo makiuma thĩinĩ wa maũndũ marĩa maragerera thĩinĩ wamo na tũgacokia ngatho cia manyamũ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere kũgutuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya comment cokagia ngatho cia manyamũ tondũ wa wendo waku tũrikane twĩna andũ metagwo Marvel Hills na Terrain Africa. Ndakugeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris gũkũ kwa Marvel Hills Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Marvel Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Marvel Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Marvel Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Marvel Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Marvel Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma.
International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andũ Cape Town South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September, na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria ngatho aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa tũkoretwo nao thabarĩ ya mĩaka 2. Nĩ ndĩroka kũmũririkania twĩna project tũtigĩtie kwambĩrĩria project ĩrĩa twarĩ nayo Kineno twarĩ nayo Barista Phase 2. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna 200, 250, 300, 350 gũthio nginya 600 twĩna project citũ mwena wa Matu na Jos. Nĩ tũtwaraga aigithia aitũ site visit for free every day. Angĩkorwo wĩ ũrenda gũthiĩ Eden Garden tũgũgũtwara na tũgũcokie o Ruiru. Angĩkorwo wĩ ũrenda gũthiĩ Barista tũgũgũtwara na tũgũcokie Ruiru. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũigithia na kambuni ya Terrain Africa, kuria aigithia othe macamanagia ofici-inĩ citũ mwena wa Ruiru thaa 2 kinya thaa 3 gũkũ Bidi House second floor room C7. Woka gũkũ gwitũ mũkuoywo nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno, marketers ona ndereba aitũ na mamũtware site kũrĩa guothe mũrenda gũtwarwo. Ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri no tũtũmĩre your representative na tũkamũtwara. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ ũgũtũhe mũthenya ũrĩa we ũkoragwo wĩ available. Tuthiaga site visit citũ kuma Monday to Saturday, na ũngĩkorwo na special case ya Sunday atĩ we wonekaga Sunday nĩ tũtwaranaga. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda, kambuni ya Terrain Africa nĩ iheanaga kamweke kau. Niĩ Simon Mwangi ndĩ ta CEO ũkahũrĩra thimũ, namba yakwa nĩ 0713 64 22 21. Ũngĩkorwo nĩ kĩũria gĩa gũkũ ofici nĩ tũkoragwo na namba ya ofici nĩ 0794 355 161. Nĩ ũkwamũkĩrwo na njĩra ĩrĩa Thank you very much gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mweko wakwa atĩ maũndũ maku mothe mathiĩte oro wega, na gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwĩtagwo Stanley's Haven gũkũ mũtungatĩri. Na nĩ ũrwacera gũkũ? Reke tuge nĩ ndagĩcera na ndanagĩcera kuo tondũ gũkĩrĩ o taũni ĩno itũ na nĩ ũkĩũĩ taũni ĩno mwathani agĩtũrehire. Tondũ we wekĩire ũhiki kũ? Ũhiki ndekĩire kũndũ gwĩtagwo ACK ya Wĩthaga. Na tũtiakĩrĩ na mĩaramano ya gũkĩrĩra kũndũ kũnene, twarĩrĩirio hau kĩharo kĩa Wĩthaga na gũkiura mũno mũno. Rĩrĩa ũragĩra tũbica tũu twa ũhiki ngona nginya tũhema anyway. Nĩ tũrĩcokera. Ũkona mũtumia ũcio nĩ akũiguĩrĩire tha mũno. Titha. Ona Ngai gũtũteithia tũhema tũu. Na Ngai gũkwarĩrĩria. Yarĩ ya mũhĩrĩga. Rĩu koguo ndĩrarorire gabica kau ndĩrona nĩ yandĩkĩtwo yarĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Nĩ tũkũgatha Ngai mũno. Mũhĩrĩga wa Koine Njamba. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩragwo kĩarĩ gĩkunderu. Matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio rĩ. Ndĩromagĩrĩria Monica ngamwĩra Ngai no arĩtũhe mweke nĩ tũgũcokera ngũkũrehere kĩũndũ gĩkũmaki. Kĩũndũ gĩkũmaki. Arũme matũragio nĩ kũmwĩrĩra maũndũ. Ukamwĩra Ngai no arĩũka. Ukamwĩra na maũndũ marĩa Ngai aranyonia nĩ maũndũ marĩa bũrũbe kũhanĩka. Nĩguo. No nĩ akĩnjũragia kaĩ tũtoyaine hĩndĩ ĩyo tondũ nĩwe ũngĩagĩtuĩkire MC. Na baba ũndũ Ngai nake mĩrutĩre ya wĩra ya Ngai ya mbũrũ ndĩkoragwo ĩhanaine. Na Ngai no nginya angĩetĩkĩrie mũgĩe MC wa ihinda ta rĩu. Kuma riri-inĩ nginya riri-inĩ ũyũ ũkĩrĩ kuo. Atha icio ana nĩũgĩtũgeithie. Thank you mũno Ngũgĩ wa Karanja na mwĩroreri wa Ngũgĩ Karanja TV na andũ arĩa othe maratwĩrorera nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Chege. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tondũ haha nĩho Ngũgĩ atũheire metha ya gũka kwĩitũrũra na kwarĩria bũrũri na kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro. Despite gũkorwo ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa ACK, ndĩ mũtungatĩri ũgereire
uhoro wa kunyua njohi na Ngai akandeithia gutua menyororo iyo na agathia hete mweke mweru na riria ringi njiriga haha ndokite kwiiturura ngimutariria rugendo rwakwa na haria tukinyanitie na Mwathani na ndaigua muthenya wa umuthi ni ngwenda guka ngugia kihe mweke wa guka o kumwira ati no tutwaranite na Mwathani ni makiria ya mwaka ona ni hakuhe miaka iri irathi gugithira kuma riria twirigaine ndaigua no ngwenda guka kumumiriria na kumuhe kirigiriro ati kuri Ngai utugaruragira miti riu ri njuri atiriri twe uri atiriri mutungatiri andu ingi mbona makiwa mutungatiri no ingire thiini wa dictionary mutungatiri ngingira thiini wa dictionary atia mutungatiri we waingirie ate teke tuthagire rugano rwaku example wagiriire ndakuria ngobe thura kugiriria wagiriire wambe umenye atiriri ngugi ni weka wega muno woria mutungatiri na we ni wotuheaga kirigiriro ni we utuhunjagiria haria ni we utuheaga cia iguru ati angiingira thiini wa addiction atia wa mbere no nyende hindi ciothe ri ukirora mutungatiri uri uragutungata ukamenyaga no mundu wina mwiri na thakame na umite kwao na wina ndira ciao no geragira maundu ma muturire o maria onawe uragerera mutungatiri ri arakuhoera haria ri mutitiganaga ugatiga agia mathagu akambata na kuu iguru ati mukarikariria nake hau nawe ugathii ukehingira nyumba haria muikaraga na family yaku mutungatiri ni mundu na koguo riria tukurora mutungatiri thiini wa society ona to mutungatiri ona andu aria angituonaga ta matari a level ya andu a kawaida ateti afuri biacara nene madagitari maprofesa mawakiri ya andu acio tukoragwo twambatiritie hau tondu society thina wayo ni kwambatiria andu ikona maundu mamwe ni ta mandu kirathi fulani no ti andu kirathi fulani kunjuke harinie mutungatiri tondu niwe wi haha umuthi tutinarehe aciangi mutungatiri Steven areretwo na agaciarirwo thiini wa family o ta ciana iria ingi na otoria ndakwirire nie meriria makwa manene ngiciarwo mari gugatuika mutungatiri na njiaritwo thiini wa family yari na aciari eri my father na my mother na my father ni acokirie agipass ndi kirathi gia form 1 na we akuire ni kunyua njohi na anyuaga njohi kunyua ari mwandiko wa thirikari akuire no kunyua njohi na no ya mugereirie mathina maingi ona ari kanafu kana DDO tondu akiruta kuria kwa defense no tukiugia akiri DDO daily drinking officer na ni twamuhoyagira muno nake mai mathari wa kanitha muno no nie ni nderiragiria gutuika mutungatiri o kuma ndio kana na my father ni akuire uyu uguo ni akuire uyu mwangi wake eriragiria gutuika mutungatiri despite we gukorwo ni akinyuaga no agitureraga wega to ni atuthomithagia wega ona ko kwari na challenges hana haria tutiakiaga kuria wega kwihumba wega no agatagati ga kumuhoera Ngai akiona amuoe na riria Ngai oya mundu uria turakorwo tukihoera no njira ya Ngai gutuonia ati ni eka uria ona kwagiriire ihinda riu koguo wa baba witu ngukinyia hau njugi arohuruka uhoro na nie wakwa mwene Ngai ni atwaranire na ni ngugi na Ngai ni akoragwo ari mwihokeku to ni atwaranaga na meriria ma ngoro citu undu uria makiria muno wa muhoya wi mwana to ni ngugi kirikaniro ni gitwiraga ati uthamaki wa Ngai no andu aria mahana taki ta ciana to ciana ni ikoragwo ire very genuine na maundu maria weriragiria wi mwana weriragiria utari na ubaguzi tondu weriragiria ngoro yaku hau na kaundu karia kana kangikwira ni kaundu kama twana tutihenanagia twana tutire wiru twana tutire makoro tutire micene tutire maundu maingi ona kana nikuo ona wigua wakera gwaku akoo ni mundu utakwendaga muonane no gekuga mame okere uge nie ndire kuo goka mundu akamwira atiriri mami ekuo kana baba ekuo no anjirire njuge ndari ki anjirire njuge ndari kuo tondu kana ni kana kega twana ni twega na niguo ngwendaga gukwira kwiririria kuu gwakwa gwa gukorwo ndi mutungatiri ngugi Ngai ni atwaranire nakuo na akihe mweke ucio wa gutungata ndi mutungatiri no naguo gukorwo ati ngwirire mutungatiri no mundu tari angi gukorwo ndi o mundu ri o mundu wakwa ukingirira na ngia gukorwo ndugamite wega na ngikora ni ndaingira kugerera gutukana na andu ndaingira horo wonyui-ini wa njohi wetere ni wanyua njohi ni ndianyuaga njohi iria ndacamite no karia twanyuaga gagiathi kau noko ndacamite kuma riria ndaigirirwo moko ni ndiumite njamite njohi undu uria ungikumakia muno ngugi ni ona uria anake magimaraga magacama njohi na thigara
ni ndiumire jamite njohi na thigara ona ndi secondary ndiumire jamite ona njohi ndingia koire cietu ate ona ndi form 4 ona ndaingĩra ũtungata-inĩ matuko makĩambĩrĩria no rĩrĩa ndakĩambirie gũtukana na andũ ndĩ o mũndũ ngĩkĩrigwo ngĩkĩingĩra ũhoro-inĩ ũcio wa kũnyua ũkũingĩra wĩ mũtungatĩri ngĩingĩra ndĩ mũhunjia ndĩ evangelist noka wambĩrĩrie wĩ evangelist ndĩ evangelist na ngĩmĩkĩnda biũ ngĩmĩkĩnda no akũruta kũnyua ndiakĩingĩrio no andũ tondũ ndĩ mũtungatĩri no mũndũ no ũraikarania na andũ na makĩria mũno arĩa tũgĩkuhanĩrĩirie mũno tondũ rĩrĩ mundu muhonoku ri ndagiceraga na andu ahonoku na o aria tuhonokete na makiria muno aria turi undu-ini umwe kuo ni mutungatiri mwenzako tondu wagitwirire no mundu wa Ngai mutungatiri watungataga twari mugunda-ini umwe wa Mwathani na ndikimukuaga no ritu tondu no tuwe wake mioiri akinjikira kanua onake ningi no ari ona thina ta andu aria angi no tikunjikira akinjikira akinjikira kanua tugaga atiriri ngugi thiini wa rugendo rwa kunyua njohi ona korwo ni twagĩchuzire kũnyua rĩ tondũ nĩ tiwe wanjoire akĩnjĩkĩra kanua atĩ akĩnyita ta ũrĩa ciana iheagwo polio ona no ndanyuire na ngĩigua kĩũndũ kĩu na ngĩigua ngĩambĩrĩria ndinauga nĩ kĩega kaĩ ndĩ wanjuire tondũ oigire nĩ kĩega nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere kaĩ ũngĩthiĩ na mbere kĩndũ kĩũru ndinauga nĩ kĩega ngĩambĩrĩria kĩũndũ kĩu na ngĩkĩigua nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nginya gũgĩkinya gĩkĩro gĩa gũgĩtuĩka nĩ ndakĩrwara mũrimũ wa kũnyua njohi rĩu hena mũndũ waciire nake rĩu wĩ evangelist koguo ona ũkĩamũra gũtuĩka mũtungatĩri no ũrakunda kanyamũ rĩu reku ngwĩre rũgendo rwakwa rwa hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria kũnyua njohi ngũgĩ rũtiarĩ rũhũthũ tondũ rĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa mbere ndĩarĩ ũhũthũ nĩ ndatahĩkire mũno no tondu ni ndagitukanĩirio rĩu ndĩraigua no rĩu nĩ interactete na andũ aingĩ rĩu ko nĩ hĩndĩ ĩyo ndio ĩtagwo chaser nĩ ndatukanĩirio na gachaser ga Coca-Cola akũhoreria ndaũ niĩ ndiĩ ndanyua njohi niĩ kũu ndiũrĩ taster ngĩkũhete gĩathĩ rĩu tondũ nĩ kau nĩ kawaini no kena alcohol content njohi nĩ kĩndũ gĩothe kĩna alcohol content na thĩinĩ wa ũnyui wa njohi rĩ stage ya mbere ya mũndũ kũnyua njohi ĩtagwo pre-contact stage ĩrĩa contactagi njohi anything that is alcohol content either na ĩragwo atĩrĩrĩ kwanja pre-contact stage ĩyo ũkorwo rĩngĩ ũra interact na njohi either through a beverage kĩndũ kĩrugĩtwo na kĩna alcohol koguo njohi wanacama tũngĩtua gwĩka category ya interaction with alcohol already we pre-contact stage no harĩa ũtathiĩte stage ĩyo ĩngĩ rĩu no koguo njohi mũndũ wothe ona kana kanini kana cama through those dynamics rĩu ngwendaga gũkwĩra rĩu niĩ rĩrĩa ndanyuire rĩa mbere ngĩikara thutha wa thikũ 2-3 nĩrĩo ndecokirwo kĩũria rĩu rĩ kĩũndũ gĩkĩ ndĩrambĩrĩirie rĩ na kwanja ngũgĩ ndarĩ ndũgamĩte wega ndarĩ ngwatanĩro ya East Africa Revival nĩ ndendete Ngai mũno tondũ ndonete Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na niĩ ngĩũria rĩu kĩũndũ gĩkĩ ndĩraingĩrĩire rĩ andũ ahonoku matakĩnyuaga njohi na ningĩ njohi ũrĩa ndonire yeka my father nĩ ageragĩra challenges nyingĩ mũno tondũ ngũgĩre kungwĩre gũkĩraga rũcinĩ ũgĩthiĩ thukuru ũgakora baba wanyu rĩngĩ ena kũu mũtaro kana mũrauma kanitha mũgakora baba wanyu kana mũthuri wa mũndũ ena kũu mũtaro ti ũndũ mũhũthũ kana kuonaga baba wanyu nĩ okire athi kũrũgama metha-inĩ nĩ agũire nĩ tũmaũndũ tũtũmaga mũndũ aigue arĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro na thĩinĩ ona wa child development nĩ maũndũ mamwe marĩa makosagi kĩndũ gĩgwĩtwo trauma na trauma no kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ona mwana akũra ũgakora nĩ aingĩrire ona maũndũ-inĩ ma addiction nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wa child development stage yake rĩu kĩambia kwĩyũria rĩu nĩ atĩa ndĩraingĩrire thĩinĩ waguo no rĩu already ũrĩa twambĩrĩirie nake no aragũtindĩka ona ndaranjũria kana nĩ ngũnyua ũrĩa njũririe mũthenya wa mbere tondũ nĩ twakĩambĩrĩirie kũnyua ona tiga rĩu ndiraigua thĩna no ndĩrathiĩ nyuĩte ũguo kanini ngĩthiĩ ngĩambĩrĩirie ũguo na within a very short time ngĩkora rĩu ũndũ ũcio nĩ nemirwo nĩ gũtiga hĩndĩ ona ndĩrabatara rĩu gũkorwo twĩna mũndũ nĩ njikaikarire rĩu nĩ nyambirie kũmenya kũrĩa ĩgũragwo wanyua ĩrĩkũ
Wagũraga ĩrĩkũ? Rĩu ona Ngai rĩu tũtiakĩgũraga o ĩrĩa ĩna raithi rĩu hĩndĩ ĩyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ na tũcohi tũtũ twaumaga rĩngĩ Wines and Spirit rĩngĩ nĩ ũkũgũra ta King Horse ũguo tũcohi ũguo we twa raithi rĩngĩ ũguo ka 150 na nĩ tukanĩtio tukanĩtio kanyamũ ũranyua ka 150 ũkaigua nĩ kanyamũ ga gũgũtindĩka mũno watukanio ũguo rĩngĩ na maĩ ngĩthiĩ ũguo ngĩũka ngĩambia kũnyua nginya kegi ngĩambia kũnyua Vienna mĩthemba yothe ya njohi ngũgĩ mĩthemba yothe ya njohi rĩ tũkĩaria ũhoro wa njohi rĩ rĩu niĩ rĩ ona nĩguo ndĩgakwĩra andũ angĩ atĩrĩrĩ ndĩgakwĩra andũ angĩ atĩrĩrĩ rĩu onambe ũtige gwa kegi nĩ wathi mũno niĩ ndĩrutĩte roko nginya na karĩa ga 30 karokagwo handũ ingĩkuonia harokagwo 11 mũtakuonana no gĩoko gĩikagio ũguo kana wakorwo ndũrĩ mbeca tondũ anathi ona andũ kũrĩa nĩega ngaiguĩrwo tha nĩ mũndũ akangaĩra gũtirĩ mũthemba wa njohi ihinda rĩrĩa ndakorirwo ndĩ mbara-inĩ ĩyo ta rĩa mĩaka 5 ũtaumire wingĩrĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa na Ngai nĩ mwega atĩ nĩ anjiguĩrĩire tha tondũ imwe cia icio ndanakorwo ngĩnyua ngũgĩ cianoraga andũ njũria atĩrĩrĩ wahotaga atĩa gũtungatana nĩ ũranyua ũtanamba kumĩra ũndũ ũmwe rĩ very challenging ngũgĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ingĩakorire nĩ ngũnyua rĩngĩ hwaĩ-inĩ ihinda rĩu itahikanĩtie na ona ihinda rĩrĩa ndahikania ona ũkĩhikania nĩ ũranyua ngĩhikania rĩu ndirakĩnyua na ndĩna mathĩna na mũtumia nĩ ũrera mũtumia nĩ ũranyua ndingĩmwĩra ĩno ndiamwĩrire na ndekere tondũ ndiakĩmwĩrire amenyire rĩu twahikania tondũ rĩmwe rĩrĩa mũndũ ũrahikia mũndũ ngũgĩ maũndũ mamwe rĩ hena nduga mothe nĩ ũhithaga kandi tondũ hena mũndũ ũngĩmwĩra ũre kandi kwĩ ũtheri ũngĩruta ũtheri ũrute ũtũme na no gũtirĩ kĩndũ ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte gũtirĩ kĩndũ kĩhiũ ta wendo niĩ ngũkĩenda kuga ndiahotire kũmwĩra hĩndĩ ĩyo tondũ nawe nĩ ũrarigwo ngĩmwĩra mwambĩrĩrie ha nĩ mũndũ mũhonoku nĩ mũndũ ũrũgamĩte wega na arĩ kwanja nginya charity wa youth kwao rĩu nĩ mũndũ wendete Ngai na rĩngĩ expectation ciake ciauga Ngai ũrĩa nyendete ingĩenda kũnyitana na mũndũ ũyũ tũtungate Ngai ũrĩkũ Ngai ũcio no immediately twahikania ũguo nĩ ahotire kũmenya no nake aikari ihinda rĩigana atĩa kuma amenya ona ngĩnina ta mweri no mbere mũrĩ anake mũraria mũgatigana rĩu mũndũ ahikania rĩ mũndũ mũragĩkoma nake ũrĩrĩ ũmwe o mũthenya kana ningĩ ũkwenda kũnjũria atungatĩri mahikania matwaraga atumia tũkomaga nao ũrĩrĩ ũmwe na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ makomete ũrĩrĩ ũmwe ona mũtungatĩri hwaĩ-inĩ mathiĩ gũkoma no mekaga maũndũ marĩa mũkĩnyitharia mũndũ hikire ũmenya athiĩ gwĩka atĩa nĩ tũmenyaga tondũ na ithuĩ no tũgĩkĩte ũguo rĩu ngwendaga gũkwĩra mũndũ mũragĩkoma nake ũrĩrĩ ũmwe ngũgĩ-rĩ na mũgokĩra-rĩ rĩu nĩ arĩkĩrigwo ona akorwo ndoĩ nginya mũnungo wa njohi nĩ aikarangire we angĩkamenya ona njamba ĩroka magacĩa ageciria no gũkene gĩkenete rĩu agagĩciria no gĩkeno gĩkĩ wamũheaga ũhoro gĩkenaga ĩni no ndĩ mũndũ mũkeni na njara niĩ ndĩ mwĩkeneri kuma ndĩ kana no hĩndĩ mũkonyagia aruta wĩra ona konyagi kwĩ hĩndĩ tũcohi tũtũ twĩkaga ũguo ngũgĩ ona no igwĩka nĩ hũi ũhoro watu twĩkaga ũguo no ũkore rĩu karĩa karanyuo gwĩko kanyuagwo kĩmera ta rĩu kwarĩ kĩmera gĩa konyagi ona niĩ ndamĩethete yarĩ mwĩrĩ ũguo gwĩ kĩmera gĩa kangĩ getagwo gatiriga gwĩ kĩmera gĩa ka Blue Ice gwĩ kĩmera gĩa ũguo tũthiaga tumĩte ũguo gwĩ kĩmera kĩa Jebel icio nĩ cia tene nginya Jebel nĩ nyuĩte ndamĩgĩraga kũnene mũno ũrarĩria bodi kũgũra nĩ Jebel ũramwarĩria ndamĩgĩraga kũnene mũno na thĩna wa mũndũ ũtahũthĩrĩte kĩndũ rĩ rĩu kĩrĩa wonio kĩu no kĩwambaga gũthiĩ na mbere no rĩu thĩna nĩ atĩ rĩu wathiĩ kũgũra rĩu akorwo rĩngĩ mbeca nĩ nyihire ũkoria cirauma atĩa nĩ kwĩrauma raithi mũno makĩria mũno rĩrĩa mũndũ mwĩrĩ wakinya atĩ ndũngĩhota gwĩka atĩ no ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Monica rĩu nĩ amenyire atĩa rĩu ndakĩonire rĩu mũndũ ũyũ rĩu nĩwe onake akĩrĩ o mũthomathomu rĩu ndakĩonire mũndũ ũyũ ena kaũndũ ka mwanya ndaramenya nĩkĩ ũguo nĩ aratahĩka rĩmwe rũcinĩ nĩ araremwo nĩ kũnyua cai nĩ araremwo nĩ kũrĩa nĩ arona rũcinĩ ndĩna tũmaũndũ tũrathĩnia twa mwĩrĩ no nĩ amenyete atĩrĩrĩ niĩ ũnyui wa njohi nĩ watũmĩte ngĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo high blood pressure nĩ amenyete atĩ nĩ ndĩ hypertension na ndaikarĩte nayo no yarĩ ya alcohol induced yarehetwo nĩ ũnyui wa njohi na rĩngũcokeria Ngai ngatho rĩu
miaka iri ndikoretwo nginyua ndawa cia hypertension ona ira ndagitari wakwa witagwo Morris wa Njohi na uthimaga na ukoretwo agitwarana nani ni aranjira congratulation tondu BP yakwa ni njega muno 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 ona ngagicokeria Monica thayo ni undu wa gukihe thayo tondu BP ya mundurume ikontrolagwo ni wira na mutumia mutumia angiuga BP ni kwambata ona to BP mutumia angiuga gukwambatia nginya kwa mwathani ri mutumia angiuga gukwambatia kai tutonete andu makuite magakua ni undu wa gukinyarirwo ni maundu tondu mundu eingiririe kiundu agagitwarwo ta beithikiri yaku agatwarwo ta beithikiri yaku igo nginya agakiambata ukonaga athuri mathie haria twiriga guthika umwe handu kaigua athuri makiuga ona mutumia umwe atwitirie agiturugamia agitwira atiriri na kai tondu athie mumenye athie tondu wa guthindikwo mama ego twirega kwirwo andu twathikanire andu njiriga mathiko ati tondu athie atindikwo ni mama no gukienda kuga ni wega tondu Monica ngukwira ni oi ndina gathina kau riu weciragia ni gathina kara propagate ni undu wake na ni anyomagiriria muno thie na mbere na kunywa tutawa twa pressure uguo no riu ni ndakinyire handu rimwe ngigwa ni ngwenda kuhingura ngoro tondu rimwe nie ni ndagite thina muno ngugi tondu to ria ndakwirire nie ni ndarigagwo riu tondu thina uyu ni escalate no na aria twambiriirie nao nie ni ndatiganire nao riu nie ndi maundu-ini makwa tondu ni escalate uguo riu nie no ingira ngugi we wari mu Cristiano wakwa na ni ngwenda wire andu aya kamera-ini no nyonaga atiriri ni warahunjagia ngora oyo weka nduthu tige uria wahoyaga tige uria wonaga ngwendaga umere atiriri ingiokire tondu ni wokaga mahoya ugoka winyihitie muno ngona woka waiga ngari ngacoka ngona waingira kathinduru ukahoya ugathio haria ugaturia maru ingiokire ukiuma mahoya ngwire atiriri brother nie no nyende gukuhingukira ngoro nie ni ndina thina wa kunywa njohi ai onawe ri ndigwiciria ndigukenda gukiuga gugutwira cira no ngoro-ini yaku ni ungiarigirwo undu ucio ni ungiandituhiire muno kwambiriria ni ndarigagwo no ingira at this time ndirenda uhoro wa gukorwo ndi very close na my mother nie ni mukuru gwitu turi o eri na ucio ungi akirithana ndimutigite na miaka mingi around miaka 8 ni ndarigagwo no ingira tondu ngira andu aya Ngai kana andu aria muhoyaga nao nduramenya maumirira na gutiri undu ukoragwo uri muritu muno ta mundu riria weiturura hari andu aria urehoka ati andu acio uraruta wira kurio ati ni ihoya ati andu acio nao ugeciria inyuothe mwi hamwe wahota kwiiturura matue ciaku nicio makwaria hena riiturura ungiiturura andu mone cia kwaria riu tani unjire ta tiro rakemba ri neti ucio gakimbakia na taranda yaku ni kwaya ndoro ahota guthii ukiheanaga ukiuga ni taranda tondu mundu ni akaheana iria waheirwo ri uthii na mbere ukionjorithagia ukiraga ndurora mutungatiri uguo ahunjagia haria akoragwo ekong'o akoragwo akundite kindu riu nie mundu uria ndonire ingira thina wakwa ni Monica mutumia waku ngeciria nie ni ngwenda riu ndandeno ni ndambite ngamuthimathimira uguo ngona ukayukia tuga uguo ena kogima keho ka ngoro njega na ngimwira to her surprise yari ya shock no Ngai ni amuheire grace ya kwenda kundeithia na ngwihoka ndamutaririe hindi iyo engi uri ambiriirie nginya kunjethera uteithia hindi iyo ri mwahikania ri ni murahoya kama kawaida ni gutire hindi nie gwakwa na hindi ndanakorwo nginyua muno tutakuhoya utuku gugikomwo riria ndakinya riria ingikora matakomete na nginya gukira kuhoya no tuokiraga tondu rimwe ni okiraga kuhoya no na rucini we munuthu no ndu mona riria twanakorwo nie ndi itari kuo mena my son ni moe nginya kahi karia gakwa getagwo Chege ona andu aria manandikwo gwitwa wira we used to pray every night no muhaka tuhoye every morning no muhaka tuhoye na no tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio gwi kwega kana gwi kuru Ngai ana tuhe mweke ucio so otherwise niwe nderire na kumwira
yarĩ o njĩra ya kwambia karũgendo ga gũteithĩka tondũ noho ndakimenyire ndĩna thĩna kũgerera kũmwĩra rĩ noho ndonire ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩrire we mũtungati thĩna ũrĩa wĩ naguo rĩ we wĩna mũrimũ wa addiction thĩna ũrĩa ndambire kũregana naguo mũno tondũ rĩmwe he maũndũ mamwe tũtukanagia na makĩria andũ arĩa tũkoragwo mahoya-inĩ na arĩa tũmenyete Mwathani rĩmwe nĩ tũregaga gwĩtĩkĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma tukirumia na kuga atĩ nĩ tũkũhoya na Ngai nĩekaga aneka nĩekaga yani kwĩ rĩmwe tũkoragwo na wĩtĩkio gũthiĩ rehab wĩtĩkio ũkoragwo wĩtĩkio ũngĩ twĩ naguo kana ingiuga wĩtĩkio ũhana torimũ kana kĩ gĩa kuona atĩ tutirenda kũigua ũrĩa tũratarwo ndwenda gũteithio tota andũ ũrĩa ũiguaga rĩmwe na kwĩna andũ maugaga atĩ niĩ ndingĩthiĩ thibitarĩ niĩ ndingĩka rĩu ndagĩtarĩ ũcio rĩrĩa anjĩrire ũhoro wa gũthiĩ rehab ngĩona ũyũ nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa hĩndĩ ĩyo njũria atĩrĩrĩ atungatĩri nĩ moĩ nĩ kundaga hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ woĩ nginya provost provost ndigwĩciria nĩ oĩ no tondũ we ũkĩrĩ mũrata wake ndiũĩ no anga hihi marũraga ũguo makona atĩrĩrĩ ndĩmũria mũndũ we mũruthu ũmũthĩ tũcemanirie na mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra hau ũguo Cathedral ndamwĩra atĩrĩrĩ ũka ũngeithie ũnyone rĩu ndĩna mwĩrĩ mwega itarĩ rĩrĩa ndokaga rũcinĩ ndĩ mũndũ ũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũno anjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiumaga ndĩcirĩtie wĩna mathĩna mau no nĩ ndonaga rĩmwe we mboekera ũguo gathi ngari-inĩ ngarigwo karĩ maũndũ ma mũciĩ wĩnamo no ndamenyaga mũndũ rĩngĩ araire anyuĩte rĩu kwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru no ũndũ ũmwe njiguaga mwega nĩ rĩrĩa gwakĩa rũcinĩ naigua kamwĩrĩ gaka gakwa nĩ kega atĩ ndĩrokĩra ngĩũragia gacai keha kĩndũ gĩa kũrĩa kĩha mwĩrĩ nĩ mwega kĩongo nĩ kĩega gũtirĩ mũndũ ũkagĩra na thĩna mũingĩ ta mũndũ wĩna mũrimũ wa kũnyua njohi kana any other form of addiction tondũ okagĩra akĩiguaga mwĩrĩ nĩ ũhũrĩte broko no ũrĩa ũnjĩrire nĩ ũnogereire rĩu kũnogerera kũu ũgeciria atĩ niĩ ndeire ngĩnyua no ũkorwo araire ũgĩka maũndũ mangĩ tondũ tũkiugire mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Java tokorwo nĩ ũthiĩte wĩra nja rĩu ũragĩũka ũrauga rĩu nĩ ũkwenda gũkĩũruta na kĩhihio nĩ ũgĩtũtaraga maũndũ maingĩ ngathĩrĩrie Ngai wakwa tatara maũndũ maingĩ no nawe no ũgũkĩenda gũgĩka practical ũkĩona kana nĩ maraingĩrana na nĩ tũkĩonete ũguo tondũ Ngai no agĩkoretwo agĩkũrathima na tũkona maciaro na congratulations tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ haha ndwagĩkinyĩte hau mũtiakĩgĩte na mũgeni ũngĩ anyway mũndũ nĩ okĩraga na thĩna mũingĩ mũno rĩu nĩguo ngũkwĩraga ngĩ-open kwĩ Monica and all through ndĩkoretwo ĩrĩ rũgendo rũhũthũ rwa gũthiĩ ũguo Bishop akĩona mũndũ ũyũ rĩu ngũkwĩraga niĩ ndiaumire nyuĩte njohi atĩ rũcinĩ ngĩthiĩ gũtungata kĩndũ kĩrĩa ndekaga nĩ ndatungataga nĩ ndetigĩrĩte mũno kũnyua rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatungataga tondũ nĩ ndarigagwo gũgũikara atĩa kĩndũ kĩrĩa ndekaga nĩ ndakoragwo na challenge nene mũno rũcinĩ tondũ nĩ ũrakorwo rĩngĩ ona nĩ ndĩraharĩirie kĩhunjio kĩega no nĩ ũraigua mwĩrĩ rĩu ndiũ ingĩgũtharĩria atĩa tondũ rũcinĩ rwa mũndũ ũragerera through addiction rũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ona ma gũkĩra mũtumia na nda tondũ ũiguaga nĩ ũgũtahĩka wanyua kanyamũ kanini no gũtahĩka rĩu ndakinyire nginya handũ kwandĩka rũcinĩ kwarĩ thĩna ndingĩahotire kwandĩka nĩ ũrainaina nĩ ũgĩire mathĩna nĩ ũikarire ũguo waigua mwĩrĩ kĩũndũ gĩoka oro rĩmwe rĩu niĩ nĩ ndageragia kwĩhinyĩrĩria mũno no ndoragia ndĩrĩkia rĩ tondũ ona kũrĩa ndũngĩhota ndĩrĩkia rĩ harĩa rĩu ndiumĩrĩra kana nĩ thaa ĩmwe kana nĩ thaa igĩrĩ ndauma ũguo harĩa ngũrũgama ha mbere harĩa ndĩigua mwĩrĩ wahorerera no hau tondũ mũrimũ wa njũria atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo wĩna kara nĩ ũkũruta kara nĩgetha ũhote kũhũra mũnuthu waku hĩndĩ ĩyo ndigũgĩthiĩ na kara rĩngĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ ndĩbangĩte rĩngĩ ngagĩkua rĩngĩ gacati ngũgĩcenjia ũguo kana ga t-shirt ningĩ ndiagĩthiaga atĩ hĩndĩ ĩyo ndiathiaga handũ ũguo rĩu rĩngĩ nĩ ngũgĩthiĩ handũ rĩngĩ hena tũmairio ũguo wĩhithahithĩte
tondu maundu mbembe-ini kinyuira mbembe-ini ndirauga handu utakumenywo utagwiciria ni uronwo tondu noguo andu aingi twikoraga maundu maria matuhinyagiriria muno tumekaga mehitho-ini no itari we ngugiri wi muhonoku induri muhonoku na ni uri mutumia omwe uria tui mitandao-ini ungigua no wende kugia ungiri na nie ndonire ugika uhiki no kinyitanio kwanja wanyitanirio ni mabishop koguo hau ni tuiganaine niona wakwa akiri bishop we ni mabishop urite kuu urite mabishop na atungatiri ona mokete aingi gukira wakwa na we ndukiri mutungatiri na nie ndahikania ndi mutungatiri riu ungikorwo no wende kugia na mutumia ungi kana kairitu wende kuingira mehia-ini motharia ri no anga ungikimutwara hau uguo giikaraga hau uguo tauni iyo kundu andu mone ukiingira rumu uguo riu onani no uguo tondu no ndamenyaga uguo ndireka ti wega ndagithiaga handu ngukihota kugura na ndungithie kuria uikaine kwanja tawe ndiwe riu no wikirire kinyamu nginya uthio tondu ni ukiuikaine bururi wothe wahota guthi waingira rumu ona wiciritie wathi na guku na ikuru ndumauge mundu ucio ti uria tuonaga gwa kameme mundu ucio ti uria mambia guthi mitandao-ini makiroranagia na thikũ ici ni kuru tondu ona no wandikithie namba ya kibande kundu ta rumu icio ukore methire mamenya biũ niwe ukiuma urakora mohoro mothe marorereitio hau kamba ukarigwo giki nĩ ta kĩkarĩ atĩa ngũthiĩte nĩ mwaga ũrĩkũ ngũthiĩte gwetha rauga no indo ciaku ũrarĩa ati mũndũ ene uma nake anyway ndagĩkaga ũguo ndĩhithĩte ũndũ ũrĩa naguo thĩnagia mũndũ mũno andũ arĩa makoragwo na tũmaũndũ tũu twa hitho especially arĩa ahonoku nĩ tũmathĩnagia mũno na no tũ scheme tũmwe njĩra ngoma hũthagĩra twa kwenda gũtwagagia tondu rĩrĩa ũreka kaũndũ na hau hitho-ini rĩu hĩndĩ ĩyo ndanyuaga njohi hĩndĩ ĩyo ũratharia na hau hĩndĩ ĩyo wĩna kaũici na hau ũreka tũmaũndũ tũu tuothe andũ mekaga tũtarĩ twega rĩngĩ urona kwĩ maũndũ marĩa onawe ũngĩka ũmenyaga ti mega rĩrĩa ningĩ twathiĩ kũhoya Ngai ngoma nake akoragwo arĩ kĩrĩa mũno hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩa kũrehagĩre tũmĩhehu twa ririkana hwaĩ twakorwo kwĩna ũmwe mũkristiano waya mararĩ gũkũ ũrakuonire harĩa ũragũraga na hĩndĩ ĩyo nĩ wohetwo hoithie ihoya rĩu agaikara agĩkũrehagĩrĩre tũmĩhehu tũu agaikara agĩgũcirithagia na agatũma roho waku ũgĩe na gĩthagathago mũno no kaikara wĩ mũndũ wĩna gĩthagathago wahũrwo thimũ nĩ bishop ũkarigwo toko nĩ arerirwo wona mwacamania na mũndũ ũkagĩa na shame and guilt ũkarigwo toko nĩ arerirwo ũguo nĩ kaũndũ kaigaga mũndũ na gĩthagathago mũno tũmaũndũ tũu ta tũrĩa atĩrĩrĩ especially tondũ in Central Kenya rĩ rĩngĩ mĩciĩ mĩingĩ tuge 90% rĩ okũrũ nĩ kũndũ kũrĩ mũrebi nĩ kũrĩ mũndũ kwĩna drug addict andũ acio tũbatiĩ kũmatiriti atĩa ũhoro wa addiction na ũhoro wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia wa mbere kuri mundu wothe uratwirorera na ngwihoka no mekire wira uguo ti undu thuranagia ti uria kweragwo ati ndawa cia kurebia cinyuagwo ni ciana cia itonga cia the university nja wa bururi thiini wa society onawe murimu wa addiction utwikite a family disease tondu gutire mucii utari na thina akorwo ti muthuri ni ciana akorwo ti ciana ni your brother kana your sister na undu umwe wa mbere ingĩenda kuga wĩgiĩ mũrimũ wa addiction wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩ society na andũ othe wona mũndũ ena ũnyui wa njohi na nĩ ũrona mũndũ ũcio mĩgendere yake nĩ aremirwo gũtiga wa mbere nĩ kũmenya atĩ addiction kana mũnyuĩre ũcio wa njohi gũtirĩ mũndũ ngũgĩ ũkĩraga mũndũ mwega wĩna hakiri njega agokĩra arokete kĩrabu wambe umenye kau nĩ ka mbere gũtirĩ mũndũ ũkĩraga wĩna hakiri njega arokete kũ kĩrabu kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ nĩ okĩra aroka kĩrabu nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ anyuĩte njohi ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake akaigua mwĩrĩ wake ndũngĩ function ndũngĩruta wĩra atambĩte kũnyua gacohi kau rĩmwe rũcinĩ ngĩthi wĩra rĩ ndĩrathire handũ tũracemania na mũndũ wa nduthi anguĩte rĩ ndiramwĩra atĩrĩrĩ ndĩrona mũndũ ahana mwarimũ agĩthi handũ magũrũ ndiramwĩra mwarimũ ũcio tondũ athiĩte thukuru rĩ nĩ amba kũruta roko anjĩra ona ti mwarimũ
nĩ mbaca wa thukuru ĩyo ĩ hau ũguo thutha na mbaca ũcio ndangĩthiĩ thukuru atagereire kũruta roko tondũ ndangĩhota kũruta wĩra. Ndĩramwĩra ũcio nĩ mũrimũ tondũ mũndũ ũcio mũrimũ wa njohi waingĩra thĩinĩ waku kana wa drug, mũndũ ũcio ndahotaga gwĩka ũndũ ũngĩ, no mũhaka ahanaga tarĩ ngai ĩngĩ, no mũhaka amĩinamĩrĩre nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na koguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũrimũ wa kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia nĩ mũrimũ wa meciria kana any form of addiction. Any form of addiction is a brain chronic disease. Kana kunyonga manki. One. Is a brain chronic disease. Na kuga nĩ brain nĩ kuga hakiri cia mũndũ inyitagĩrĩra hau igacoka ikarehe dependence thĩinĩ wa mwĩrĩ wake atĩ mwĩrĩ ndũngĩ operate atanyuĩte njohi, atanyuĩte bangi, atanyongete manki ũguo Ngũgĩ arauga. Nĩ behavioral addiction. Atekĩte sex tondũ ona kwĩna sex addiction, kwĩna behavioral addiction, kwĩna betting. Addiction is so diverse. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Kwĩna nginya eating addiction. Kwĩna nginya shopping addiction. Nyonete andũ marehetwo rehabilitation tondũ rĩu nĩ thiĩte rehabilitation ta 4-5 ũguo makĩrehwo nĩ ũndũ wa shopping addiction. Shopping addiction nĩ gũthiĩ gwĩka. Nĩ behavioral addiction ya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio aingĩra nduka na ngiri 100 rĩ na gũthiaga kũgũra mũtu wa ciringi 50 rĩ agwĩkora agũrire ona indo ataramenya nĩ ciake. Agũrire matoĩ ma ciana na gwake gũtirĩ ciana. Agũrire mĩbira kĩ ũguo. Ona hena mwanake anake aratakwa mũno makoretwo wĩra wa kũbet. They are betting. Mbeca aikĩingĩra thimũ-inĩ yake nĩ kũbeti. No geragia kwĩra mũndũ ũcio tiga. No tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩingĩrĩte meciria na nĩkĩo ndauga addiction is a brain chronic disease. Na kaũndũ karĩa kanini kangĩtarĩria. Na wega tũrie mwĩrori atĩrĩ we addiction yake. Tondũ kwa mũhiano tondũ nĩ addiction ya gũikara thimũ-inĩ. Sometimes ukona unnecessary nginya hĩndĩ ĩtarabũthĩra thimũ rĩ ukona ndĩna addiction ndenda kũhũthĩra thimũ although no kuo ngĩthũkũmaga. Wĩkĩte wega mũno Ngũgĩ. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa mũndũ wa addiction ya njohi kana kĩrĩa kĩngĩ aiguaga rĩ, ta ikara wĩ away from your phone ithaa rĩmwe. Ũguo kũigua nginya wĩhutagie mĩhuko ĩha. Ngwere thimũ ĩno ngũhithĩre. Ũguo kũigua wĩna wasiwasi wagagu nĩ ingĩamenya ũrĩa bũrũri ũrathi kwanja tawe. Nĩ ingĩamenya ũrĩa bũrũri nĩ ingĩamenya nĩ gacai karĩkũ gekuo. Ona nĩ mũrĩ njikagĩra ona ngakora ngĩnyuĩrwo. Ta imagine ũtarĩ na thimũ ithaa rĩmwe. Ona tiga mũthenya. Na wakora yuo. Na wakora. Java tũiguĩre tha. Tondũ tũkĩrĩ era ya tũcai. Na nĩ wega we ũratwĩrorera rĩ addiction ĩrĩa ũkoragwo nayo. Let's discuss. Andũ aingĩ nĩ marĩ o mũndũ nĩ arĩ gake. No nguga nĩ a brain chronic disease. Atĩ nĩ mũrimũ ũhutagia meciria na chronic nĩ atĩ wa kũingĩra. Ũbataraga ũmenye mũrimũ wothe chronic nĩ ũrĩa wa kũingĩra nĩ atĩ nginya ũgaikio kaburi-inĩ. No mũhaka either ũcenjie lifestyle ũikaranie naguo. Tũthikĩrĩrie hau. Either ũcenjie lifestyle ũikaranie naguo kana ũgũtware kaburi-inĩ mbere ya ũhingĩtie gĩtũmi gĩaku. No guo wonaga other chronic diseases ta diabetes, mũrimũ wa cuka wa high blood pressure, mĩrimũ ĩyo ũngĩdiagonize nayo ũbataraga gũcenjia lifestyle na gũgĩathĩka ũrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra. In this context rĩ werwo ndagĩtarĩ psychiatric niĩ kwanja ũrĩa wanjĩkire assessment nĩ mũnene mũno na nĩ mũrata wakwa. Hĩndĩ ĩyo ndamũmenete ũmũthĩ twĩ ndũgũ mũno tondũ ndonire ũrĩa njĩraga anga noguo wandeithirie. Angĩgakwĩra we you are alcohol used disorder clinically certified ũmenye mũndũ ũcio mũrimũ ũcio ũgũtũra ũkuĩte. No ũtangĩcenjia lifestyle no ũgũtware mbĩrĩra-inĩ na ihenya mũno. Andũ arĩa madiagonizagwo mena other chronic diseases ta diabetes wonaga mwathiĩ handũ iruga-inĩ thĩna waku nĩ nyonaga nĩ ũthiaga iruga-inĩ no ndwendete kũrĩa mũno no kwĩrĩra andũ harĩa irio. Niĩ ndirĩ ya mũno rĩu ndiakĩrĩire ngĩhũna. Bethagia niĩ ona ingĩthiĩ gũtuĩka MC ndirĩ ya magongona-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ kuona wonire tita ndĩhingaga ũkĩnjũ ũrona mwĩrĩ no kũigua wanjũria. Na nĩ wĩhingaga mũno we. Andũ aya nĩwe matiũĩ monaga tarĩ therũ. Niĩ nĩ njũĩ Ngũgĩ nĩ okaga enyihĩtie ũguo agathiĩ o harĩa kĩgongona. Rĩu ngugaga atĩ andũ acio mangĩthiĩ igongona-inĩ irio ibangĩtwo ũguo nĩ wonaga mũndũ nĩ aramenya he kĩndũ atangĩrũma. Naguo mũrimũ wa addiction wĩkũdiagonize wĩna
alcohol addiction nĩ kũmenya poison number 1 na kĩndũ kĩrĩa ũbatie gwĩthema kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo njohi. Na njohi mũndũ amĩthemaga na kũmenya atĩrĩrĩ, he triggers iria ingĩgũcokia kũnyua njohi-inĩ. Wa mbere nĩ andũ, arata arĩa mwanyuaga nao kana arata othe ũmemenyerere mũno, tondũ arata no makũingĩria ũnyui-inĩ mũno. Angĩkorwo gũcokerera the old drinking friends wauma ũnyui-inĩ wa njohi no gũcokerera njohi-inĩ, tondũ arata nao nĩ very cunning, magũkwĩra nĩ tũthiĩ harĩa we ũtagũkĩnyua, na ningĩ arata rĩngĩ matiũĩ ona wĩna thĩna we nĩwe wĩũĩ mũrimũ nĩ waku, koguo nĩ wambe wĩtĩkĩre mũrimũ ũcio. Mũrimũ wothe chronic ũhonagwo nĩ kwamba kũwĩtĩkĩra, na wawĩtĩkĩra nĩ ũkũheaga matukũ maingĩ. Rĩrĩa mũkingo wokire, andũ arĩa metĩkĩrire mũrimũ ũcio na magĩtĩkĩra kũnyua ndawa, they survived and they were able to live long. Arĩa meregire makiuga matikũnyua ndawa marutagwo nja manĩkagĩrwo riũa, no nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra. Weĩtĩkĩra waũ nĩ mũrimũ ũcio, ũkamenya the things that can trigger me. One is people, ũmenyerere andũ, places kũrĩa njohi ĩrendio na kũrĩa wathiaga kũnyua, tiga gũtinda ũgĩthiĩ gũcemacema kũu, tiga gũthiĩ gũikĩria ngoma ndaĩ, ndũgĩthaka na ngoma, kwanja ya njohi nĩ njũru mũno. Wa gatatũ nĩ atĩ people, places, times, things, maũndũ marĩa ũrakua na kĩongo gĩaku. Andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa recovery na ngũgĩngwĩraga I will forever live to be a recovering alcoholic priest. Andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa recovery tũrivagi a day at a time. Tiga kwĩigĩrĩra maũndũ maingĩ, kua ciande-inĩ ciaku maũndũ ma mũthenya ũcio, na ti ũkue wĩ wiki. Rũgendo rwa recovery kana rwa ona mũndũ wĩna chronic illness, na nĩ waingĩ wĩiguaga mũndũ makiuga rĩngĩ mena tũtawa mũhuko, ũngĩrũkua wĩ wiki na tũtawa tũu twaku no ũgwe ndagĩka yothe. Nĩ ũkue a day at a time wĩna ũteithio ũngĩ kuma kwĩ Mwathani, kana ũhoyaga Ithĩramu kana ũhoyaga Ngai tani twĩna ngũgĩ, tondũ nĩ ngĩũĩ ũkĩhoyaga Ngai na nĩ nyonete maũndũ marĩa ekĩte. You must live independence, kana wĩigĩte kĩrĩgĩro gĩaku harĩ Ngai ũcio mathaa 24 ndũkende maingĩ, wethe 24, tigana na rũciũ. Rũciũ rĩ nĩ rwa Ngai, ithuĩ tuonaga ũmũthĩ, Ngai onaga rũciũ. Work what is possible. Ndũndũ wothe wekĩka thĩinĩ wa mũthenya waku ũkamenya wekĩka nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai, wĩ mwega kana wĩ mũru. Every situation ũkamĩrora atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atĩa kwendaga kũnduta harĩ ũndũ ũcio, na wamĩrora ũguo nĩ ũkwaga gũkua maũndũ maingĩ. Ĩrĩa tũrerora andũ acio rĩngĩ, brother ũcio wakwa, sister yakwa ũcio, nĩ tũbatiĩ kũ understand tondũ arwaru tũngĩhota kũmateithia atĩa ithuĩ? Nĩ ũbatiĩ kuona mũndũ ũcio nĩ kũrwara arwarĩte, tondũ we ndareka maũndũ ma kawaida tawe. Tondũ menya ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, arwarĩte meciria. Tondũ menya andũ acio tugaga atĩ nĩ mũndũ mũnanu mũno, nĩ ndũrĩka, gũtirĩ ũndũ endaga, gũtirĩ, you know how we demonize everything. Nĩguo we demonize that, andũ aingĩ the society nĩ gũtũnio ĩka demonize ũguo na ĩkarehe a lot of stigma, na addiction ĩkoneka tarĩ a moral failure, tarĩ mũndũ kwaga agĩte mĩtugo. No mũndũ amenyaga ti a moral failure, yahutia mwana waku, yahutia mũthuri waku, yahutia mũndũ waku wa hakuhĩ. Kũrĩ andũ na kũu rĩ, mũndũ no arũgie kanua. No arũgie kanua ugage mũndũ ũcio hana ona. No arũgie kanua, ahana nĩ gũtũnio, nĩ gũtũrĩka, kĩone ũrĩa matwarire ciana university ikĩnyua ndawa, no mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. Rũciũ ndũĩ what will happen to you or your family. Na koguo no wega the society to embrace ũhoro wa gũkorwo tũrĩ andũ a kũhe kĩrĩgĩro na gũteithia ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio wĩ irima-inĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno na ndaugire Ngũgĩ nĩ atĩ mũndũ o wothe wĩ muoyo ena entitlement ya grace ya Ngai. Ona mũndũ ũcio mũrevi, mwanake ũcio ũrona no bangi anyuaga, itũra rĩanyu rĩothe mũmuonaga mũkauga mũici wa itũra nĩ ahĩtũka, mũndũ ũcio muonaga ena maũndũ mau ũguo ma addiction, mũndũ ũcio Ngai no amũgarũre. Ngai rĩ nĩ atĩ atangĩka, akĩgarũrire Saũlũ akĩmũtua Paũlũ. Andũ arĩa Paũlũ anyariraga rĩ, na sorry tondũ kĩrĩ mũtungatĩri na mũtungatĩri nĩ agĩikaraga akĩgweta tũmaũndũ twa kĩrĩkanĩro rĩ, mathi kũrĩa igũrũ arĩa oragĩte rĩ, makore rĩu ningĩ mũndũ ũyũ twĩ hamwe nake rĩ, ureciria maiguaga atĩa? No gũthama mathamire makĩera. Matingĩthama tondũ rĩrĩ ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra, mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Atĩ rĩu mũtungatĩri Chege ũrĩa njũĩ andũ nĩ maririe ciake mũno,
mundu wenda tu ciaku niciaririo mundu kunjiraga atiriri au muthi ati guku mukawa wothe ndikiwe kana niguo kana mana ndingienda gutinda ngienda kumenya ati andu othe maragio ciaku ukaigua aria ona mararongana makanyua gacai makiuranio mutungatiri ucio no ngimuona no riri no ngioi ati Ngai muthenya ta wa umuthi ni agakorwo anginyitie haha ngimwira ati Ngai ni arutaga mundu ona irima riu iriku tondu koti njohi ni ndungikarire hau ndingikarire ha na Ngai atumire ndimenyue ngugi ngimenyua nginya ngithie the biu uria wanona mundu mutaro eremetwo ngeremwo guo na riu ni ni uyu njukite haha kwanirira kuga ati Ngai minyororo iyo ya addiction ya maundu mau urona makuohete Ngai ni amituangaga. Praise the name of the Lord. Amen. Na ngaigua ndi na gikeno kinene muno na wira munene muno wa kurehe wira wa uria Ngai angika tika rugendo kahuthu koi no nie ni ngwira Ngai ni wega muno tondu wa hinya wake no ndu ucio niguo uratumangie no camba munene wa kwira andu ati tutigakue mwihoko tondu Ngai ariho na Ngai ni arutaga andu nginya nie maundu maria nyonete Ngai agicenjeria andu ri ni maingi muno bijogo murata wakwa aranjiririe atiriri ti Jona ri atangiameririo ni kiunguyu ri akiuma ndaini ya kiunguyu okire na wira mweru okire nionete Ngai okire na wira mweru nionete Ngai na aranjira riu weri tondu ni urathire ndaini ya kiunguyu ri ona we na wira mweru uguka na hinya mweru na njukite na hinya mweru tondu nie ni menyete riu kwina undu tutangiagiu nawe ngugi mbere riria ndahoyagira andu ri ndamahoyagira ndina witikio na riu ri ngihoera andu na ngikwira undu ona ciugo iria ndirakwira cia ati Ngai no eke ni undu nyonete no ngugi wendo anyonire na kwihiri ndahinyarite muno ndie kana ndagutumeire tubica tu ngathira fiu ngathira ona mundu no eciria ndari na murimu ungi no reku ngwire Ngai uria witagwo Ngai agicokaniriria icunje icio tondu riria twi muturire-ini uyu Ngai ni gututhondekaga nginya tutuike kiria riu gituke horo wigiriri society riu what about society we wonaga tutiritaga andu na njira hana tuna mundu wende tu ciaku ni ciaririo no ni andu ta magutiritiri uria wabati gutiritwo society ni especially kwanja we mutungatiri society ni very rough na wa mbere ri kiuria kiria unjuririe haha kia mbere ri no giguteithie kumenya uria society tiritaga andu tondu njuririe wanyuire njohi atia we wi mutungatiri tondu society tiritagia atiriri mutungatiri ti mundu wa kawaida mutumia wa mutungatiri ndangithi ciana cia mutungatiri kwi maundu itangika andu makariganirwo ati ona Jesu we mwene tondu aciarirwo na njira ya mundu ugwitwo Jusufu na Mariamu ri okire ta mundu ri ari ona tumaundu twakwa turia twekagwo kwao na tumaundu tu no twamurumagira na nikio kuona ati ona akirerwo ri ambiriirie ari fundu wa mbaũ uria ithekaga kwi tumaundu twa ndira ciao na koguo ona ari Ngai kwari ona mundu atangiahotire gutigana naguo na koguo society undu umwe ikaga ni irehage kindu gitagwo stigma na tuthigiri nikio ona ngika ugui tu ni tugukuhe mweke wa gukiruta wira uria Ngai agwiki wambia gukataraini ha riu ri society ni iri stigma nyingi muno tondu wa mbere ni koragwo categorizete andu ikauga ringi ta mutungatiri kwe maundu atabatie kunyitwo nimo ikariganirwo ni mundu na maundu undu wothe ungikora mundu gutire mundu utangikorwo niguo ona president kana no mutungatiri no akorwo ni mutino no akorwo ni murimu wothe tondu nake ari thiini wa andu na ni interact kumenya ndira makome na addiction makome immune ya riri ya ku discuss ni undu ucio ni macokagia thi moneka ta maria mene undu ucio ni utumaga mundu ambe acoke thi tondu wa mbere ni urigagwo atiriri riu uriumirira ha tondu riu andu aingi aria ungi expect mago support ngogira kungwire undu umwe nona andu aya aingi muno ona ayo teithagia ha platform-ini umuthi uyu tungigia gacai gaku ungimaka muno
andå oro aya ũteithagia nginya yatheka maiga nĩ manyendete mangenagia nĩ makwendete magĩgwĩtaga tata wa mama wa mũrĩo mangĩrumia kũrumia mangĩambia gũkũrumia ona Jesũ rĩ ũreciria andũ arĩa ahonĩtie 5,000 rĩ ko nĩ maigire ndekwambwo rĩ ndangĩambirwo ũreciria kĩambwo rĩ toko no maugaga atĩrĩrĩ mũringei ona toko no mera ona njũragia atĩrĩrĩ andũ gũtuĩka ahonirie arũme 5,000 atumia na ciana matiatarĩkire andũ acio othe ko nĩ moimĩrire moige ndangĩambirwo no rĩu ĩgakuonio ũrĩa andũ makoragwo mahana andũ nĩguo mombĩtwo na ndũngĩhota kũmagarũra niĩ ndagereire a lot of stigma tondũ nĩngũririkana ndauma rehab rĩa mbere niĩ thiĩte rehab maita merĩ ndokire ndathiaga kanitha ngĩigua mũndũ ũmwe arauga mũtungatĩri ũmwe anjerera akĩnjĩra atĩ arathire handũ nduka-inĩ arerwo nĩ mũtumia wa nduka atĩrĩrĩ mwendia mũtungatĩri ũrĩa watwarĩtwo rehab rĩ nĩaumire tondũ ndaiguire he mũtungatĩri ũratwarirwo rehab andũ makona nĩ tondũ wa mwanya no njĩra ya gũthiĩ gũthondekwo no nyende kwĩra society let's embrace andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya njohi na addiction kĩndũ kĩa mbere mabataraga no kuonio wendo wamonia wendo no gerie kũmateithia harĩa ũngĩhota na angĩkorwo ndũngĩhota kũmateithia tiga kwaria ciao tumia tondũ mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ rũciũ ndũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩgagũkora kira mahoere ũguo no ingĩra society handũ ha gũtinda ũkĩmacambia ũkĩaragia ciao mahoere rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga haha nĩ watuĩte nĩ wadriftĩte ta wĩ kuma kũrĩ ũtungatĩri nĩ wacokire kanitha-inĩ rĩrĩa twarĩ haha nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ndĩratungata as an ecumenical pastor tondũ nĩ ndakiumĩte thĩinĩ wa full time ministry kũgerera thĩna wa kũnyua njohi nĩguo watũmĩte ngiume ti atĩ bishop arĩ na ũru nani no harĩa ũndũ ũcio tũtangĩahotire ndũngĩkĩhota gũikara ũgĩtungataga andũ rĩrĩa wĩna thĩna ũngĩ wĩ bad example wĩ bad example no mũhaka rĩrĩa mwathani agĩkũhe mweke ũgagĩkorwo nawe no ũragĩthiĩ na mwerekera ũrakĩonia andũ na kũrĩa ũramerera no kuo nawe ũragĩthiĩ rĩu niĩ thutha wa Ngai rĩrĩa njĩrĩga haha nĩ ndamwĩrĩte ũrĩa Ngai atwaranĩte nani na thutha wa mwathani kuona atĩ nĩ tũikaranĩtie wega nake akĩarĩria bishop na ngĩkĩgĩa mweke wa gũgĩtwo thĩinĩ wa diocese ngĩkĩgerera opano ĩrĩa ndagĩthiĩte na Ngai arora tondũ nĩkĩo ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no kũrĩ system ciakuo kanitha Ngai arora akĩiguithia ngoro ya bishop na iguithia ngoro ya bishop ngĩheo mweke ũngĩ ngĩcoka ũtungata-inĩ diocese itũ ya Mũrang'a ya Mount Kenya Central na Ngai agĩkĩhe kuma January na rĩu twĩ mweri wa 7 parish ĩtagwo Gatũndũ-inĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri mũteithĩrĩria wa parish ĩyo ũtungata ũrĩa nderire Ngai nĩ wega mũno tondũ nĩ ũĩ ngũgĩ nĩ ndakwĩrire niĩ ndĩ okana nginya mũhuko ndendaga ta wa mũtungatĩri ũndũ ũmwe waheaga ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa rũgendo rwakwa nĩ kũigua atĩ ũndũ ũrĩa nderirĩirie ndĩ mwana ngoma nĩ okana nĩ awia no Ngai nake nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ ũndũ ũcio nderirĩirie Ngai no aũnyitĩrĩire na nĩkĩ araheire mweke ũngĩ na mweke wa kerĩ ti muoneki koguo mweke ũyũ ndĩraheirwo nĩ Ngai kũgerera bishop wa gũtungata ti ũndũ njoete oro ũguo na itherũ nĩ ũndũ njoete arĩ ta kĩrathimo kĩnene mũno makĩria mũno gũkorwo ngĩka ũndũ ũrĩa ngoro yakwa ĩkenagĩra na eriragĩria kũrĩa parish ya Gatũndũ-inĩ kũrĩa ndagĩthire mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo agĩkĩnyita ũgeni na Kristiano na nĩ andũ makĩũĩ rũgano rwakwa nĩ andũ makoretwo maiguĩte wira wakwa Ngai ona akahe mweke amwe tũgacamania nao mbere na yarĩ o njĩra ya Ngai na koguo ngoretwo ngĩtungata rĩu ndĩna hinya mwerũ ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩerũ na ngakorwo ndĩna ũcamba mũnene mbere ndatungataga ngĩiguaga ndĩna kaguoya karangucagucia rĩu ngaigua ndĩna ũcamba mũnene wa kũrũgama kũheana wira wakwa tondũ ũndũ ũmwe ũtũmaga mũndũ arũgame nĩ kũruta wira nĩko ndakwĩrire atĩrĩrĩ tondũ we nĩngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno ta gũka kwaria ndeto ciaku arĩ we umaga andũ angĩ mweke wa kwaria na kũu makarigwo makuga atĩa we ũkiuga atĩ nĩ ũrakĩarĩrĩire rĩu niĩ Ngai akĩhe mweke ũcio ngoretwo ngĩheana wira wakwa atungatĩri othe a diocese nĩ ndamendire ona inyuĩ nĩ mũĩ bishop ona inyuĩ nĩ mũĩ na mũtungatĩri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ mũtumia arĩ ndĩ nĩ mũtumia anjĩrire karĩa ũratũhotire nako rĩ nĩ gũtwĩra niĩ thĩna wakwa warĩ wa kũnyua njohi makĩrigwo no rĩu ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra
no ũgĩe na thĩna mũingĩ mũno. Ngĩmera thĩna wakwa warĩ wa kũnyua njohi na Cristiano ona kũu Paris-inĩ ndaheanire wĩra wakwa Paris o kanitha ndathiũrũrũka rĩmwe vice wa Paris akĩnja mũtungatĩri rĩu ũhoro ũcio nĩ tũraiguire rĩu ngĩmera rĩu ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũtangĩeheria kanua-inĩ gakwa twarũgama handũ mathiko-inĩ no nginya ngera andũ mwĩmenyererei no nĩ njũĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro mũtigathinĩkanie andũ acio tondũ korwo niĩ nĩ ndathinĩkanirie ũrĩa andũ mendete thinĩkanio tiga nĩ tha cia Ngai ngũgĩ tiga nĩ tha cia Ngai niĩ nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha niĩ tiga nĩ tha cia Ngai rĩu ndiũĩ ingĩrĩha wambe nĩ kwamba gũcokeria Monica Monica is a wonderful lady no mwĩraga nĩ akona Ngai ũthamaki wa Ngai agakorwo kũu ndĩririkanagia maita maingĩ ngũgĩ nĩ akwĩraga nĩ ũkona Ngai tondũ ona gwĩtĩkĩra kũũmĩrĩra gwĩtĩkĩra gũgũkua na gũgwĩtĩkĩra that was wonderful andũ aingĩ arĩa mageragĩra addiction matihotaga onakorwo family nĩ kwĩ areas cia affectagwo nĩ addiction ya mbere nĩ wĩra ya kerĩ nĩ family na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtũrĩre wa mũndũrũme wakagwo nĩ maũndũ mau kĩ merĩ family na wĩra na rĩu koguo andũ aingĩ matihotaga gũcokanwo na family ciao tondũ maũndũ marĩa mamekĩte nao nĩ matũmire ironda cia rĩngĩ the spouse agĩe na kĩronda kĩnene mũno kana rĩngĩ the spouse akĩona haha hatirĩ wĩra nĩ garagaria niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere tondũ ũmenye andũ aingĩ rĩ ona arĩa manyuaga njohi icio ndanyuaga rĩ ũmenye ona betiri kũrĩa rĩ ndĩrĩ ũndũ wĩkaga tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria na ingĩ gũtirĩ tondũ nĩ ngoretwo tondũ rĩu Mwathani akĩhete mweke wa gũkorwo ndĩ mũtaarani wĩgiĩ maũndũ ma addiction na gũthomera na rũgano rwakwa aingĩ nĩ ũkuona ona moka session mũtumia agwĩtaga kando agakwĩra no menye ona ũrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka ũyũ rĩu ũgakĩona atumia aingĩ nĩ magaga gũkirĩrĩria tondũ rĩngĩ na wangĩ ũkona onakorwo nĩ mũtumia rĩrĩa mũthuri aingĩra ũnyui-inĩ wa njohi nĩ oire mũndũ ũngĩ nĩ magĩire ndũgũ na rĩngĩ ona mũthuri arĩ mũrĩu akamakorera ũkona ndanona couple maremirwo kũ reconcile ona mũthuri agĩrĩte tondũ rĩrĩa arĩ anyuaga nĩ akorereire mũtumia na kĩmũndũ kĩngĩ ũrĩrĩ ũcio akĩrĩkia nake no niĩ Monica ona amenyete mawonje makwa mothe tondũ naguo ũnyui wa njohi kana addiction nĩ exposaga mũndũ especially to your closest partner Ngai no amũheire grace ya gũtwarana na niĩ na nginya gũkinyania hau tondũ andũ aingĩ mabiginaga afresh tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa addiction rĩrĩa twĩ mũtũrĩre ũyũ rĩu wa recovery tugaga ithuĩ tũrĩ mĩoyo ĩrĩ mĩtũrĩre ĩrĩ wa mbere wa hĩndĩ ĩyo mũndũ anyuaga wa kerĩ rĩu nĩ ũyũ ndĩratũra wa recovery rĩu Ngai nĩ a safeguardire marriage yakwa Monica na kamwana kau gaitũ twendete getagwo Nivan Laelo Chege Ngai akĩmanyitĩrĩra akĩmahithĩrĩra na no njĩra ĩmwe ya kũnjĩkĩrĩra mũhũri atĩrĩrĩ Ngai augĩte niĩ na Monica nĩ gũtindĩkana piũ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo na tũthiĩ igũrũ hamwe tũcokete kuo gũcoka kwendea mũgũnda-inĩ wa mwago nĩ wanjĩra rĩu atĩ ũrandigĩte na mwana wakwa arĩ na mwana ũngĩ Mwathani kũrĩ o maũndũ akĩguũragĩria mũndũ no na recovery mũndũ nĩ akĩendagwo rĩu wakĩgĩa mũtũrĩre ũngĩ rĩ ũgakĩruta magũrũ ngonia na nĩ ngwĩrire wega mũno warora ona atungatĩri arĩa magũtungataga ũgatigaga kũmarora ũkĩonaga ta matarĩ andũ tondũ ona niĩ hwaĩ-inĩ rĩ rĩrĩa kwagĩa nduma rĩ tũtigĩikaraga hau metha-inĩ tũroranĩte tũkĩrorera gatuni na Monica ona ithuĩ tũingĩraga kanyũmba tũgekĩra nguo cia gũkoma tũgakoma tũkehumbĩra mũrĩngĩti-inĩ ũmwe tondũ ona rĩrĩa twanyitithanagio hiki ona ithuĩ no twahoeirwo tũkĩrwo mũgathiaga mũkagĩa ciana na ciana citikĩgĩagwo andũ makĩrĩ na kũu nja no mũhaka mũkumũthũrane mĩrĩngĩti-inĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩre na koguo no tũrahoya Ngai ona athiĩ agĩtũraramagĩria na agĩtũrathimaga ona mũthuri mũgathe Bishop nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra he is a listening father ndiũĩ ingiuga atĩa no ngoro yakwa nĩ hotetwo nĩ wendo wa Bishop Dr. Timothy my Bishop Mungu Gichere Right Reverend Dr. Timothy ekũrĩa US na tondũ ndĩrathiĩ kundi kana nĩngũmũkorerera tondũ nĩ mũrata waku no mũwaciriane nĩngwenda kuga I'm so much humbled Bishop anjĩrire mwĩhoko wake nĩ wakinyĩte mũico tondũ onake no mũndũ na nĩ ageretie ũrĩa wothe angĩahotire no atĩ rĩrĩa eroreire program ĩrĩa twekire nawe atĩ amĩroreire yothe kuma kĩambĩrĩria ĩkĩrĩka
anjirire na kanua gake ati ni nirio ndaiguire mwihoko wakwa wambia kuriuka na koguo maciaro ma haria nginyite na undu umwe ugutumaga njigue no nyende guka ngugi ni gukwira ni wega tondu kuhe mweke wa kwiiturura ni gutumite hone na tonie ngahonia ngoro cia andu aria angi no igua ngoro ya bishop yambirie kugia kirigiriro hindi yo na andu aingi arata ingi magire mwihoko na angi makanyumiriria na tukagia ndugu na andu aingi atugati ni monire rugano rwaku ni monire aingi ni monire na aingi mari na mawoni ngurani ndungiokire kuga no mawoni mao ri matiri handu maramata thiini wa muturire wakwa tondu ona riria Batimayo ri athia kwi Jesu akahonio ri kuri andu mamwiraga we tiga kwanirira no riri Batimayo niwe wamenyaga atiri thina haria umukinyitie wa gutura hoya gogu ari gitumumu ni njui haria thina wakwaga kwaria gwakwa wanginyitie na koguo riria ndawaririe na kuhona kuria honete na gikeno kiria ndinakio no ni njui haria kinginyitie mundu wothe wina thina ndugetikire gukua ni thina atiri undu wa murata andu bakuga ati tigana na andu we twende ngugi hahoka wiiturure akorwo nduri mundu uke uge nie thiete thiurukite ta mutumia uria wakorirwo ni Jesu akirwo we wina athuri igana no cio winake ti waku uka wiiturure uge heart break iria ciothe wana heart break na Ngai ni agukuhe waku ndukagwete andu baritwa Ngai ni agukuhe waku koguo undu mwega ni kwiiturura na kwiitikira koguo ni ngwenda kuga thank you to my bishop my Christians akuria gatundu-ini mutungatiriria turatungata nake na arata othe arata muno ngugi ngite arata ingiega manyitiriire na makanjiukia angiona ti ACK riu ni nyonete Ngai so na ndona wena ibuku rarutire haha haha ndi na ibuku rugendo rwakwa ruciarite ministry na ministry ni mwito uria Ngai anjitite ya gukinyira andu aria mena mathina na to mathina ma unyui wa njohi tondu kwina andu aingi me minyororo-ini ya maundu ngurani na gatagati-ini ka undu ucio Ngai arandeithia kwandika rugano rwakwa na ndirarwandika ibuku riri ritagwo From Change to Change, A Journey of Redemption and Hope na koguo rugendo rwakwa ruothe rwi haha na to rugendo tu nginya mawiko ma Ngai ma muturire wakwa uria Ngai athire akinginyagiria na makiria muno ina ibuku riri ni njikirite ndumiriri ya kumiriria andu aria mangikorwo me nduma-ini mathie na mbere na rugendo rwa witikio na kwariria community kwariria society na makiria muno nginya andu a kanitha uhoro wa interpretation yao ya maundu ma addiction na mathina maria mangi makoraga andu niria kuhe andu kirigiriro ati kuri na hinya minyororo ni tuangikaga na gukagia na muturire ungi mweru kuri andu mohetwo ni minyororo mingi muno na makaigua riu nie ngaumirira ku no Ngai ari na hinya so this is just a book of testimony na ni ngucokeria Ngai ngatho ni ndingeciria ni ngandika ibuku riu ndakiandikaga ngirute material ku na wina ndeto riu ndeto ndinacio ona riri ni ria mbere ndirerirwo nyihanyihia uhoro ibuku ria mbere mundu ndendaga kwandika maundu maingi ningi andu riu ri ni matwikire athayo guthoma ta riu wenda kuhe uthome ri uthomire o page imwe riu ndina nganja ibuku riri othe ri ngugika ni uriri thoma uriri ninguririkia ningurithoma ngugika ni uriri thoma uririkie no ngwenda kuga atiriri riu ndina uhoro muingi na materials ningi riria ndari ha ndamwire ndireka addiction counseling Ngai ni andeithitie kurikia the higher diploma ya addiction counseling riu ndi an addiction counselor urateithia andu na no ndireka masters ya counseling psychology na maundu mau mothe ndingiamekire tiga ni uhoro wa kiugo njohi koguo ri mundu wothe wina kirema ri kiuni tiga gutura ukionaga ukaririkana ruo kirema kiu ri ni gia gukuona it might be a scar that will be your star no gikorwo kirema kiu nikio gikuite njata ya muturire waku koguo ibuku riri ni riega ni nyandikire nuona taha ni nyandikire family members kumomiriria ni nyandikire ciana ni nyandikire spouses words of encouragement na muno ngomiriria nginya andu aria maragerera rugendo rwa kunyua njohi kumahe kirigiriro ati andu ni maumaga kuu na is a very resourceful book especially if you want to understand about uhoro wa addiction
rikire ria githungu launch ori ibuku riri tondu na bishop wakwa ni andikite kaundu ho ni ahete muthenya wa kuri launch mweri 7 mweri wa 9 ni Sunday no ni kuma thaa 8 na rikaraunchwo kuria ndatungataga kuria Ngugi wa Karanja thomaga ACK St James Cathedral no rikaraunchirwo kanitha wa andu ethi nio twitaga Youth Chapel thaa 8 bishop no karaunch ibuku riri na twakirikia gukiraunch ibuku riri Ngugi ri arata tawe na arata Ngugi wa Karanja TV ri makigura ibuku ri macoke makinyongerere tubeca ngihote kurikia masters yakwa ya counseling psychology na no gwenda gukihoya andu makinyitirire na ni njitikitie Ngai ni arathia haririirie agikiraga ugi na umenyo wa kuhota gutungata utungata ucio Ngai aranjitire wa guteithia andu aria mangiko me kuria ndari family ciao ciana ciao na society at large na nie ndire limited to guku Kenya ona nja wa bururi njitikitie undu umwe Ngugi uhoro uyu ministry no Ngai araheire tondu yana tumanjarie na andu menja wa bururi na hunjie nja wa bururi kugerera mitandao ino niwe gutuma haha niho utungata wakwa ri na koguo I thank God for that opportunity on a bishop ni gwitikira ati ni akara on chief kuriri na gwitikira gate arata magoka koguo ni gwenda kumu invite inyuothe na Ngugi mumenya ni mugeni koguo ni agagiuka na arata ake aria magipatinaga nao guku aingi tondu ni tukimwendaga na tuonaga mugika undu mwega I thank God for that tuhe namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni undu wa mundu ngienda kunginyira ona mundu wina mundu ngienda uteithio wa rehabilitation kana gukiaririo ona kana gukinyitira ni 0707 kivugu mugwanja 0707 374 370 iyo ni ya Safaricom utheheana oro yo tu 0707 374 370 ine to imwe to megukinyira nayo ni ndio no ni ndingi ya Airtel no nayo no huthagira 0731 163 363 okay thank you so much tondu wa gwitikira gukana kwa kwiiturura na gwitikira twariria andu na tuhe andu mwihoko ati ni wokire haha ngoro inamite na riu ni honete niguo ni honete na o muthenya athiaga ngihonaga ona riu no ndaigua ndahona o gicunje na ni ngenaga tondu wa Ngai kuhe mweke ungi ona kuhe Ngugi wa Karanja tutiamenyanite muno ndi cathedral tondu ona riu hindi ono arigagwo ndunjita hunjie twakorwo no igua akihunjio gitiragikinya hari orenda twakorwo riu nake Ngai agitario ro ugu atarie ati riu gukinyua njohi gwakwa nikuo gwagitumire tukuhaniririe indu engi ndakuwi wita mu Kristiano ngigwitia mbeca cia pano na cia maundu maria mangi no riu Ngai njira ciake ni nyingi ni ngukena muno thank you muno ni ngenete muno Ngugi na arata aitu othe Ngugi wa Karanja TV ni ngwenda kuga ni wega my family my mother ari kuria Kangema my brother ari kuria Embu my wife Monica and our son Ivan Lyle thank you so much ni undu wa kunyitirira tuhoere Ngai ithe mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho mwathani ni gutuhe mweke wa kuruta wira makiria muno wira wakwa woria utwaranite nani tukihe mutwiroreri kirigiriro mwathani ni tui kwina andu amwe maratwirorera amwe marauga ati nie ona ndiragerera thina ucio mutungatiri ari naguo kana mundu akaririkana mundu uragerera thina ucio tukuhoya kugerera this program and this sharing ya testimony no Ngai umakinyire aria mangikorwo mari marima-ini mariku ma miturire kwina nduma we utwikanagiria nduma-ini ukirehere andu aku utheri umarehere utheri Ngai no makinyirie wega waku umaririkane mari okuria guothe mari na ari othe makuite ngoro-ini ciao mangikorwo mari addiction-ini ya muthemba wothe twahoya umaririkane ona spouses na aciari na ciana iria irugamite na their family members and the society aria me thiini wa addiction umaririkane twahoya hinya waku Ngai ukinyire mundu ucio ngikorwo ari hatikaini ndukareke makue no umahe muturire mweru wa kurugama ringi toria uhete tondu we uri Ngai uri na hinya uririkane Ngugi wa Karanja no tungata uria umwikire uthina umwikirite uthina mbere na kumurathima na ari othe manyitanagira nao mwathani uturathime no tutongorie ritwa-ini ria Jesu mwathani na muhonokia witu twahoya amen. Thank you very much asante sana tugutige na Marvel Hills and Terrain thank you
Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja, marĩtwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hills Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria ngatho aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa tũkoretwo nao thabarĩ ya mĩaka ĩrĩ. Nĩ ndĩroka kũmũririkania twĩna project tũtigĩtie kwambĩrĩrio project ĩrĩa twarĩ nayo Kineno twarĩ nayo Barista Phase 2. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna 200,000, 250, 300, 350 gũthio nginya 600 twĩna project citũ mwena wa Matu na Jos. Nĩ tũtwaraga aigithia aitũ site visit for free every day. Angĩkorwo wĩ ũrenda gũthiĩ Eden Garden tũgũgũtwara na tũgũcokie o Ruiru. Angĩkorwo wĩ ũrenda gũthiĩ Barista tũgũgũtwara na tũgũcokie Ruiru. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũigithia na kambuni ya Terrain Africa kũrĩa aigithia othe macamanagia ofici-inĩ citũ mwena wa Ruiru thaa 2 kinya thaa 3 gũkũ BD House second floor room C7. Woka gũkũ gwitũ mũkuoywo nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno, marketers ona ndereba aitũ na mamũtware site kũrĩa guothe mũrenda gũtwarwo. Ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri no tũtũmĩre your representative na tũkamũtwara. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ ũgũtũhe mũthenya ũrĩa we ũkoragwo wĩ available. Tuthiaga site visit citũ kuma Monday to Saturday, na ũngĩkorwo na special case ya Sunday atwe wonekaga Sunday nĩ tũtwaranaga. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũgũri na wendia wa mĩgũnda, kambuni ya Terrain Africa nĩ iheanaga kamweke kau. Niĩ Simon Mwangi ndĩ ta CEO ũkahũrĩra thimũ, namba yakwa nĩ 0713 64 22 21. Ũngĩkorwo nĩ kĩũria gĩa gũkũ ofici nĩ tũkoragwo na namba ya ofici nĩ 0794 355 161. Nĩ ũkwamũkĩrwo na njĩra ĩrĩa